Kashitari kunene ni riambiriria mururi wa Kameme TV ni riambiriria imwe kwa imwe mbica iria urakiona hau nicio turagikurehera imwe kwa imwe na nitugikorwo tukiethana na andiki aitu aria mambite hema miene tiganite ya mucii munene wa Nairobi. Ateng'eri 250 Moses. Undu ucio gwiciria ni undu wa bata muno makiria na muno makiria ni ona ndirakenio ni agikuyu aria othe ndirona meyandikithĩtie haha rondu umwe na kuma kuria Rift Valley kana kuma kuria Eldoret. Ihenya riri ria kilomita 21 riera ni riega gatagati ka mucii munene wa Nairobi na nona nirio riragithie na mbere hamwe na barabara iria ihenya riri rigukorwo rikihitukira mwiroreri barabara iria cihingitwo muthenya wa umuthi ni hamwe na Mombasa Road, Lusaka, Bunyara, Haile Selassie, Kenyatta Avenue, University Way, orodo mwe na Waiyaki Way. Na ihenya riri tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe makinya kwa makinya timu citu ciothe cihariirie na nigetha ukorwo ukiona mbica theru te urona thiini wa television yaku ya Kameme TV. Tugukorwo tugiethana na amwe a andiki aitu. Koguo first lady ni akorwo akirekereria ihenya riu, koguo riria etigarĩtie ni kilomita 10 na nirio aranyita itemi gwiciria thiini wa kilomita o muthi ihenya-ini riri na kilomita 5. Koguo no tuthiete na mbere wega ari muthenya wa Sunday tariki 8 mweri wa gatatu mwaka wa 2019. Koguo miroreri tugukorwo ukiona muno makiria mbica icio ni tugukorwo tugikurehera. Koguo waigua thauti citu ugakimenya twi guku studio ni njitagwo Kuria wa Gicimo tukiri na Moses Maina kuma kuria thukuru-ini wa University wa Tech na ni murugamiriri wa mathako muno makiria. Hi kuria kwanyu uhoro wigi ihenya mukinyitie ku twambiririe hau tugithiaga na mbere. Gwiciria no tuge ihenya mwena-ini wa ihenya niguo turakorwo tukiambiriria mibango ya gukorwo tugiteithia arutwo aria mena talanda iyo. Ni ukora ati undu uria turakorwo tunyitiriire muno ni horo wa team sports na andu aingi ni makoragwo moi University ya Tech mwena-ini wa basketball na football. Turakorwo tukiambiriria ithako ria volleyball na magakorwo magika wega muno. Koguo no tuge mwaka uyu tugukorwo tukiambiriria mwena-ini wa mahenya na tukorwo tukiaria na mashukuru maigano na to program itu ikoragwo iri ya kuheana scholarship. Mundu wina taranda na ena wendi ucio wa kugacirithia mathomo make. Tugakorwo tukimuhe opportunity ya gukorwo tukimurihira gicunji giake gia fees kuringana na taranda iria ari nayo. Koguo ni ngwenda ona gukiheana invitation kuri ara magikorwo marona mena talent ya ihenya no matire na fithi ni maguka gwitu Tech na tuko kwa mabũrũri mathomithagia arutwo free ni undu wa uhoro wigi mahenya na ngwiciria ni undu mwega muno. Actually ona ungirora arutwo ona mwena-ini wa mahenya ni rikoretwo rigiteithia arutwo aingi muno especially aria mathiete bũrũri-ini wa America. University cia America ni cikoragwo cikioya arutwo aitu aingi muno. Na hihi ni ukoraga ni aria matagwithie level ya gukihanyuka mahenya ma Diamond League na Grand Prix. No ni mundu wina ihenya rigukorwo rigicindana university icio. Ni njui andu aingi muno mahotete guthoma university cia Australia na America basically kuringana na taranda yao ya mahenya. Na ni wakiona uthaka wa Nairobi mwiruri wa Kameme TV riri ni ihenya ria kilomita 21. Uthaka wa Nairobi gwiciria ni urakiwona uria hana gwiciria ni tuhetwo bururi mwega muno Moses. Ni ngai na neto ina ithu tugakigeria kuramata mbica ici gwiciria korwo ni ihenya ria kimabũrũri ringira ruta mbica njega muno makiria. Mbica ici ni cirakwira kaundu we ni cirakwariria kaundu gwiciria ni haria ndingegweta ni ati reke njuge to ni wira wakwa rimwe mathako-ini ni ukoragwo ukiuria ni atia turahota gukuria kiria mundu arona ta uboco wake wa muthenya kumana na mathako ri. No njuge well ni ihenya riega no ni nguona turuzite opportunity ya branding na kuhota tukiaria na kuhota kwaria uhoro wa undu wa mbere bũrũri witu, undu wa keri county ino, undu wa gatatu maundu maria beyond zero irakorwo igibacirira mwaka wa muthi to tukuona kuri kundu kingi muno ku ateng'eri acio marakorwo makihanyuka. Koguo ni hekiritwo
some information gutwira ni Nairobi ino ni Kenya maundu maya na matigakigwete ungumania to rimwe ni gukoragwo ri muingi muno makigwete hihi ni tukoragwo na wildlife na kindu ta kiu but ne ungirora some of the marketing ways cia ku market bururi wa Kenya tariu ni twambie ihenya riri kuringana nawe uri urariona ribatie ku market bururi wa Kenya atia tondu ni njui ni rigukorwo rikionwo nginya nja wa bururi niguo ngwicira ndwa hari maundu ta manoguo mangikorwo magiteithia ku market bururi witu na maundu maria tungenda tukorwo tukimenyekana mundu wa mbere ni kuria atengeri acio marakihitukira makihanyuka ri tondu turakiwa ni kundu guthaka muno no ni mahua matigukiuga undu uria mwega na bururi witu koguo hena kwangikorwo na ni kubatara creativity wakorwo na korwo ni either some good artwork irakorwo ikionania maundu maria tukoragwo magikorwo magituhe riri ta bururi undu wa keri ni athaki atengeri aria maratengera ihenya riu magakorwo makiariria to ni njui kuria muhi maragikoragwo makiaririo ni nyumba cia mohoro makiurio wina mibango iriku ni urona kana ni ugashinda hindi ria mutengeri ucio araririo ni nyumba ya mohoro agakorwo onake ni ari mugambo wa Beyond Zero na ari mugambo wa bururi tarau Moses ni njui kwina igithia ingi na aria marakoretwo makigithia thiini wa ihenya riri kambuni nyingi iria ciraheanire mbeca ciao cikorwo cigitumika thiini wa ihenya riri na njira imwe kana iria ingi korwo ino ni njega ya ihenya riri na maundu matiganite na horo wigie ni gukoragwo na brand Kenya iria ikiendagia bururi wa Kenya hihi kuringana na niyo no ngirora t-shirt iria ringi maratengera nacio we ni urona ta cirendia bururi nawe kana kwendia kambuni cia guku bururi-ini kana kwendia andu a guku bururi-ini yani ona magitengera oguo we ni urona ta marendia athaki wenyewe ta marendia bururi aca ngwiciria undu umwe turona ha ihenya-ini riri ni ati t-shirt icio itirakorwo iki mutengeri ukire na gavesti gake nitaguo korona ni yo mundu umire na karia ronire niko gakomuruta wega niguo ndagweta horo ucio wa branding ta kamiti ira iracungirirwo horo ucio gakorwo kiuria ni atia tugukorwo na ni wonaga mabũrũri maya manaja kana mahenya maya manene tona ihenya riri Eliud Kipchoge akorirwo akihanyuka ritiaro ihenya ria kewe mwene no horo wa kuvunja record actually andu marorire mbeca iria ahuthira kana ihenya riu ria ahuthirwo no mwene kana sponsor athondekire maita ta 10 profit exactly na ritwa riake kumenyeka thi ngima ritwa Ineos o rio kari gweta Ineos ni andu ingi muno mahotirwo gukorwo makimenya ritwa riu koguo noguo afashiriri ihenya ri mangireyuria ni andu igana mareyuria uhoro wa uigiririki wa kana ukoro wa tugikorwo tugikuria muturire mwega kuringana na the health of the Kenyan system koguo gucia ni a huge opportunity lost ukoro tukiuria ni atia tungirakorwo tukiendia bururi witu na tukiendia matanya maihenya riri tondu ukiona guku guothe gutiri handu hena ka signboard kana kabana gagikorwo kangira kiariririo horo wa uria ihenya riri rirenda gwika. Hai, thank you. Na muroreri nguririkanie ni mahenya ma Beyond Zero half marathon maria turakurehere mwe kwa mwe muthenya wa umuthi ari muthenya wa kiumia na maria maratuikania gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Bica icio urona mwena waku orio wa television yaku ni kiharo kia Nyayo, mwena wa motho ni ihenya ria kilomita 21 ni hingo rirathie na mbere mwena wa rume orodo mwena wa Nyarari na ngikuririkania no korwo kiaraniria na ithuĩ kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 orodo mwena gwa 21182. By the way jira kuri uri jira uratwirorera wi mwena uriku ari muthenya wa Sunday umuthi twagigukiria na mahenya no wega tondu no gukuria bururi wa Kenya no gukuria iheo cia bururi wa Kenya uhoro wigie mahenya na maundu matiganite. Ni ndona amwe ya atengeri aria mari muhari-ini wa mbere akina Bernard Kipkemoi, Josephat Bet, Nicholas Kasimbei, Wilfred Kigen na Bernard Kipkorir orodo mwena Jackson Tunai niyo makiri haria mbere na Emmanuel Ngetich orodo mwena kuria na Gikuyu mari okuo ta Joel Kimani nake ari thiini wa ihenya-ini riri thiini wa mahenya maya ma Beyond Zero. Rebecca Muirore ni umwe wa atengeri Nyarari aria megukorwo makinyita itemi na aria megukorwo makirugamirira mwena wa Nyarari muthenya wa umuthi
na nĩ mahenya marĩa tũragĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Florence Nderitu onake arĩ thĩinĩ wa mahenya maya, na agĩkũyũ nĩ marangenia mũno ũhoro wĩgiĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa mahenya maya mũrũri wa Kameme TV. Ngũririkanie nĩ mahenya ma Beyond Zero. Ngwĩciria no kũ hau makĩiguire mbeca iria Eliud Kipchoge akĩheirwo rĩ makĩigua nĩ andũ a biacara makĩigua hena mbeca mwena ũcio to mũhaka magĩthiĩ kũigithia mwena ũcio. Ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmi kĩa magĩkorwo makĩingĩrĩra mahenya-inĩ. Tũkĩmũrĩka Beyond Zero, kaingĩ na kaingĩ mũno makĩria mahenya maya marĩ gũkũ mũciĩ tu wa Nairobi. Mahenya maya kũrĩ ũrĩa mangĩtwarwo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, tũigue edition ya Mombatha, tũigue edition ya Naikuru, tũigue edition ya kũndũ kũngĩ, mabatiĩ kwandandũra atĩa tukihingura meciria thĩinĩ wa matukũ megũka? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata ũkĩbatara kwandandũra ũndũ kana nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyĩra andũ aingĩ rĩ, no mũhaka ũkorwo atĩ harĩa ũrawĩkĩra wa mbere na ũrĩ gĩturwa kĩa ũhoro ũcio rĩ, ũgakorwo ũrĩ na impact nene mũno. Na ũguo tũragweta nĩ tũrona of course kũrĩ maũndũ macio tũngiuga marekwo wega mwena-inĩ wa ihenya rĩu, no kũrĩ maũndũ matingiarĩte. Harĩ maũndũ ihenya rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha rĩkorwo tũkiuga atĩ rĩ na impact ĩrĩa nene mũno. Ũguo nĩ nguona atĩ rĩrakinya handũ tũngiuga atĩ nĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ county edition. Tũngĩkorwo at this national level harĩ maũndũ tũrona rĩtareka rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩgĩka rĩ, rĩahota gũtuĩka ta devolution ũrĩa twaugire, twendaga gũtwara ũtongoria na ũhoro wa ũgai wa the national cake, no tũkorwo devolve corruption, tũhota gũtwara inefficiencies at the ground level handũ ha gũkorwo tũkĩtwara maũndũ marĩa na nĩkĩ ũndũ ũyũ ũkoragwo kũ ũririkane mũndũ ta ũyũ kana mũndũ ta First Lady arenda gũteithia bũrũri wa Kenya, ũgakorwo ningĩ ũgakora andũ arĩa ehokera rĩngĩ rori ta icio, rori ĩyo ĩna thibitarĩ ng'ima thĩinĩ wayo, mũndũ agathiĩ akaiya indo akendia, mũndũ akaiya magũrũ akendia, mũndũ ageka maũndũ marĩa mangĩ akendia. Kaĩ mũndũ wathire kũ by the way? Tũteithagio rĩmwe ona no wonaga tũkĩrĩra tukiuga atĩ thirikari ti njega, no he maũndũ mamwe yĩkaga na ithuĩ tũkareact, ũkona rĩmwe ona ithuĩ ngwĩciria na niho kũgwetagwo atĩ ũndũ ũrĩa tuonaga ũrĩ mũnene ũrĩ thĩna mũno nĩ atĩ ũndũ ũrĩa maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩnegena ũhoro wamo marekĩka harĩa igũrũ, ona ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkĩnyita itemi nene mũno ya gũkorwo either tutakũgirĩrĩria maũndũ macio kũhanĩka kana tũgakorwo nĩ ithuĩ tũrateithia maũndũ macio kũhanĩka. Koguo nĩ nguona atĩ ithuĩ tũrĩ ta andũ arĩa marĩ ene bũrũri ũyũ, to nĩ twĩtaga a Kenya na nĩ ithuĩ ene bũrũri ũyũ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria nĩ itemi rĩrĩkũ tũnyitaga harĩ kũgacĩrithia bũrũri witũ, nĩgetha na tũgakorwo na mũgambo wĩkayũ na mũgambo ũngĩiguĩka harĩ kwarĩria mũtongoria ũrĩa ũngĩkorwo agĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. No rĩrĩa ithuĩ enyewe tũgũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa waiyire magũrũ ma rori ĩyo no tũtikwaria, ithuĩ tũgũkorwo tũkĩnyita itemi harĩ maũndũ marĩa moru marahanĩka bũrũri ũyũ witũ. Tarĩu nĩ ũmakaga mũno nginya ũgakora kũrĩ na andũ kuma nja wa bũrũri wa Kenya magĩkoragwo makiuga nĩ tũkũheana indo cia mathako, nĩ tũgwĩka ABCD, na especially when ũtongoria wa mathako bũrũri wa Kenya kwambĩrĩria harĩ CS, wonaga atĩa tũcenjetie rĩu ma CS, tũgacenjia ma CS ya mathako tũkamacenjia, na bado tũtirĩ twakinya atĩ andũ a mathako makauga atĩ nĩ twaiganĩra rĩu na CS ũyũ? Ũndũ ũrĩa nyonaga ũrĩ wa gũteithia mathako ma Kenya nĩ tũkorwo tũgĩteithia andũ arĩa na manakorwo marĩ athaki bũrũri-inĩ ũyũ witũ gũkorwo makĩheo tũturwa twa ũtongoria harĩ mathako-inĩ maya. Na ngwĩciria no ũkona kũrĩa ta rĩu mwena-inĩ wa mahenya nĩ tũrakorirwo tũkĩona mũteng'eri ũgĩtwo Paul Tergat akĩoya ũtongoria wa Athletics Kenya, na tukona nĩ akoretwo agĩcũngĩrĩra maũgarũrũku sector-inĩ ĩyo, ũgakorwo nĩ tũrakorwo tũkĩona hihi ta kũrĩ na ũigĩrĩrĩku makĩria mwena-inĩ wa mahenya. No wakora hihi federation iria irakorwo igĩtongorio nĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo agĩthaka ithako rĩu rĩ, ndagũkorwo na ruo, to nĩ hihi ruo rwa mũthaki. Nĩ ngoretwo ngĩaria na athaki a tene hihi mwena-inĩ wa mubira, ndio arataingĩ ta Sami Pamzo, coach wa Posta Rangers, na Tom Juma, coach wa AFC Leopards, na magakorwo magĩkwĩra atĩ hihi mathĩna marĩa monaga
magithakira Harambee miaka 15 mithururi maramona magicokerwo ni muthaki urathakira Harambee na mahitia muno mahitia twekaga miaka 15 mithururi ikorwo turacokera mahitia macio riu koguo na undu wa mbere na undu wa keri ni twakorwo tutire na ningi andu mari na githomo kia utongoria wa mathako magikorwo nio turahe mawira macio ma either akorwo ni administrative secretary kana CAS koguo ngwiciria ati undu ungi tukubatara gukorwo tugikirira thinga ni ati gukorwo tugitumira andu aria either mena umenyo ucio mundu thiete cukuru agathomera sports administration kana mundu anakorwo agiparticipate ithako-ini icio na nioi ruo rwa muhanyuki kwaga kuheo kiria kiri giake na ungimurika by the way ni tukoretwo muno nginya ongeririkana Rio 2016 uria kwahanikire kuria Rio besha nyingi muno cia mathako ni ciakorirwo cikiurira ungithie kuria Iten kana kuria Eldoret nikuo gugituikaga ati ona thungu ni mokaga makamba kehema kuu makamba kambi makerutira mahenya kuu kana makehaririria kuu no gutire ati andu Kenya gutire na facilities gutire mundu thiete aka invest na mikawa minene tutirendia bururi na njira njega uhoro wigi mahenya maya hini urona ta thirikari rimwe ne thiaga tufatie ku blame county government kana tufatie ku blame national government gucia hari mundu agwetire ati rimwe bururi ni witu we never miss an opportunity to miss an opportunity handu haria tungikorwo tukiuga ati nitugwika undu ututeithie turi andu kiumbe tuteithie turi andu ta bururi haria mwanya wonekanira hau niho twihagirira makiria toguo wagweta no tuge Itena giturwa kiu kia na mwena ucio wa Rift Valley ni kundu andu aingi muno meyuragia nikigithia na mbere mwena ucio koguo ko ni twitaga andu ra tukoka tukamera ukai muone uria athaki aya itu uria mundu erete mubira ni yuragia ndingithie Brazil ati anyone kuria Ronaldo maumaga koguo ona ithin tungikorwo tugitaga andu mokage mone guku ni ku athaki guku ni ku El Kipchoge aumire wakorwo within that package ni ureka maundu maingi muno ma kumuonia bururi witu na kumenya bururi witu hana tukigwa ati athaki ariria mathiete bururi wa nanja matingihota guthie ona street ni matakumbirirwo ni andu ni marenda kumona no guku ona ni ukumuringa kiande tutimatamburaga na by the way ona ngirora kaingi we wiriga guthie cheering ya mahenyari kana guthie ukauga ndiguthie gutengera no ndathi kuona uria mahenya mathiaga na mbere ngwiciria na riria bururi waheirwo opportunity ya host the under I think it was the junior athletics riria Kasarani yaihurire nginya andu makiaga gwa guikara to ngwiciria kuno njuge wendi ucio ni uri ho na ni ungiorora ihenya riu riria koretwo ri marketetwo wega muno umenyi ni wakoretwo andu makoretwo mahetwo umenyo wa ihenya riri rigukorwo bururi ni witu na ukai nigetha mu support hanyukie itu koguo ngwiciria akenya ni mari wendi ucio mangiheo mweke ucio na niguo twagweta ati andu acio na nanja ni makota kuona wendi uria tukoragwo nao ari bururi witu wa gukuria na go celebrate our athletes ria twaheo mweke ucio. Haya murore nguririkanie Facebook itu ni Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 wikire mwe haria mwisho unjire kuri uri ihenya ria kilomita 21 rirathie na mbere na no tuguthie na mbere tugikwiraga maundu uria mahana na nigukorwo ngithoma ndumiriri ciaku ihinda ritari kunene koguo niguo maundu mahana gatagati ka mucii wa Nairobi.
Thank you muno makiria muriro wa Kameme TV ni twacokereria na ngikwiria ati no turagithie na mbere na gukurehera imwe kwa imwe maundu uria makihana muthenya wa umuthi ari mahenya ma Beyond Zero Half Marathon maria marathie na mbere guku mucii munene wa Nairobi. Ihenya ria kilomita 21 ni hingo rirathie na mbere na ri hakuhi guthiririkira. Turakurehera matangotho maya imwe kwa imwe kuria gwitu kwa Facebook ni Kameme TV Kenya, kuria gwitu kwa Twitter ni @Kameme TV Kenya, @Gishimo Joseph Wan. Twina muthuri ti Moses kuma kuria thukuru-ini wa Zitek niguo turakiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ ihenya, uhoro wĩgiĩ mathako na uria magikoretwo magiteithia muno makiria uria megukorwo magicenjia miturire ya andu. Na mahenya ma mwaka uyu muriro wa Kameme TV ni macenjetie muno makiria tondu mena maundu maingi maria marakorirwo magiongererwo thĩinĩ wa mahenya maya, na muoroto munene ni makiria ma ciringi milioni 250 iria First Lady arenda gukorwa kiungania na mahenya ma muthenya wa umuthi. Kiheo kinene kana milioni 2.8 ni cio mbeca iria cigukorwo cikiheanwo muthenya wa umuthi. Ari ta iheo muhotani wa kilomita 21 gukorwa kiinukia ciringi 250. Orodumwe nake muhotani wa kilomita 10 egukorwa kiinukia ciringi 100 muthenya wa umuthi. Na ni tugukorwo ninge tukithie imwe kwa imwe ihenya ria wheelchair rero nario ni rithiririkiire, koguo tugukorwo tugethana na Wanjiku Mwenda nigetha atwire maundu uria makihana kuria kiharo-ini kia Nyayo. Ririkane mahenya maya ni ikereka ria gatano mambiriirie mwaka wa 2014 na riri ni ikereka ria gatano ria mahenya maya ma Beyond Zero Half Marathon maria muno makiria makoragwo makihurana na ikuo cia atumia, makiheo ciana, ikuo cia ciana nini, uhoro wigi ugimarithia wa airetu. Na mahenya maya ningi ni makoragwo magiteithiriria kana makihurira ndebe gukorwo ugitura muturire mwega kana health lifestyle kuri andu aria akuru. Ari uhoro wigi kumurika screening cia cancer cigakorwo cigithurimwo tene, orodo mwe na kurora aria makoragwo mari na mawathe matiganite. Nikio muthenya wa umuthi kwina ihenya ria andu aria matari uhoti wa guthii, orodo mwe na ihenya ria andu aria matari uhoti wa kuona. Na ningi ihenya riri ni riranyihanyihia na kana kigina giki ni kihuthakaga kuhurana na ihiko cia tene, orodo mwe na gutamba kwa murimu kimiri wa mukingo. Barabara o ringi iria cihingitwo umuthi na gatagati ka Waiyaki University we Kenyatta Avenue, Haile Selassie na orodo mwe na Bunyara na barabara iria ya Rusaka na ya Mombasa Road. Ni mahenya maria maragithie na mbere. Tugukorwo tugikwira no muhotani wa mahenya maya muthenya wa umuthi. Moses, ihenya riri gukinyiria riu urariona atia? Ngwicira turona ucio tongoretie ni yerutire biũ acio angĩ ngwĩciria makũmuonera TV-inĩ akorwo akĩrĩkia angĩ makorwo magĩkinya thutha mũno. Nĩ kuona nĩ areharĩirie biũ. Na ũndũ ũrĩa ndona ningĩ nĩ ukona ihenya rĩrĩ rĩtironekana mũbangĩrĩre warĩo, tondũ nĩ nyonire harĩa makĩhũra kona ĩrĩa harĩa Museum Hill. It looked like a very sharp corner. Nĩ tayuma kona ona mũteng'eri we mwenyewe atakwĩharĩirie kuhura kona ĩyo. Koguo hihi nĩ tũkuona hihi nĩ ihenya rĩku makũbatara gũkorwo makĩrora ũrĩa magũkorwo makĩonereria Mwanyuki kana muteng'eri uyu rona ihenya ria wheelchair. Ndirona ta ririo rirarikirira kuria na ni kuria ni kiharo-ini kia Nyayo. Na tugukorwo tukiona maundu macio haya thii na mbere. Koguo ni nguona hihi ni tarari na mehariria makinyaniru mwena-ini wa uria ihenya riu rigukorwo rikihanyukwo, tondu turona ona faraitire na markings njega. Undu wa keri ningĩ tutirona andu aingĩ maumirite kugiriria athaki aitũ, tondũ nĩ ũkorwo ũndũ ũgĩteithagia iyo na ateng'eri gũkorwo magĩkorwo na wendi wa gũkĩhanyũka ona makĩria magĩkĩona andũ magĩkĩmaugĩrĩria mwena-inĩ wa bara. Tutirona andũ aingĩ mũno maumĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ kugĩrĩria ateng'eri arĩa marahanyũka. Na nĩ tugukorwo tukinyitanira na Wanjiku wa Mwenda nigetha agitwire uria maundu makihana na ni ha tugikinyitie muthenya wa muthi. Wanjiku, hihi agikorwo ni uranjigua atwire ni maundu mariko maragithie na mbere, na hihi uhoro wigie ihenya ria wheelchair na mahenya maria marakirikirira? Zoezi ndio nilichapa ya kutosha, maana mwaka jana wakati nimekuwa hapa nilikuwa nambari 2.
na nambari 1 walikuwa wamenishindia tu sekondi 2 tu. So nikaenda nikatrain, nikajitia nguvu. Nimekuwa nikipiga zoezi kama 24 kilometer. So nikaona hii 21 leo lazima niimeze kwa mapema sana. Yeah. Kwa kifupi tu, labda wewe ufanyaje mazoezi yako? Unaraukia asubuhi ama unafanya jioni? Wewe ufanyaje kila siku? Mimi huanza mazoezi yangu saa 10:30. Huwa nakimbia hiyo mlima ya Cherengani, maana mimi natoka Trans Nzoia County, na huwa napanda hizo milima kila saa 10:30 ya asubuhi. So saa 1 mimi najipata niko kwa nyumba. Sasa tuseme kwa sasa unafurahi, moyo unafurahi sababu ile kitita ya pesa utakuwa unapata hapo kitu 12 hapo. Utakuwa unafurahi sana. Lazima nifurahi kwa sababu niko na watoto shule, na pia tena kaunti yangu ya Trans Nzoia nao pia watajua kwamba kumbe wanalemavu wana kitu wanaweza kufanya. Yeah. Na tuambie tu kwa kifupi, labda venye umekuwa kwa hii mbio kwa muda gani, ama ulianza kukimbia mwaka gani na ndio ukajua kwamba badala ya kuketi kulia labda niko na huu ulemavu nimeukubali na ninaendelea tu niweze kusomesha watoto, niweze kukua ni kama role model? Yeah, mimi kwanza nilikuwa napenda michezo, na 2010 nilipoona wenzangu wanaendesha hizo mabaisikeli wakaniambia kuna Standard Chartered Marathon huwa wanaandaa kila mwaka, mimi naye nikajiunga. Nilijiunga mwaka wa 2010, nikawa nambari 5 mara ya kwanza. So nikaendelea na mwaka wa 2011 nikawa nambari 3, 2012 nambari 3, 2013 nambari 3, alafu 2014 nikarudi nyuma kidogo, lakini pia sikukufa moyo. Niliona lazima hapa Kenya nitawahi kuwa namba 1. Vizuri sana na hongera sana. Labda tupe jina tukimalizia tukaangalia namba 2 na tu labda matarajio yako mwaka ujao. Mimi majina yangu naitwa Ronald Wafula Wenani kutoka Trans Nzoia County, na matarajio yangu ni kwamba kuna uwezekano, napenda sana niwe mkimbiaji wa kuwakilisha Kenya. Sana, congratulations for winning today's race and that determination that you have shown us. It has been an amazing race for him. He has talked about the many times that he has tried to take part in this race. He did finish second last year. He lost by just a fraction of seconds, and he went and did a lot of training in Trans Nzoia County, just like he told us, and now he is number 1 today. That is the first winner of the day, and we're seeing they are already now starting to trickle in. We have already seen number 2 and number 3, and when they are done with the race, we will just show you exactly where they're going. They go to this tent on my right. Here is where they register the number, the timings, and they make sure that they are taken into the best form. They make sure that they get the best timing in the 21 kilometer women Paralympic and the 21 kilometer men. You can see that on the writing right there. So every official making sure that the timings that are taken are the right timings, and of course who will be declared the top 3 of them, because the podium is all about number 1, 2, and 3. It is inside the Nyayo Stadium. Remember that we have had this stadium in renovation for over 2 years, and so much has been going on in the stadium. You can see it's a bit different with chairs, with a different ambience of what we have been seeing in the previous years. But yes, this is the place that we will be seeing all the winners come through by the end of the day. Of course, I will be updating you with the various categories, various winners in different categories, be it 5 kilometer, 2 kilometer, 10 kilometer, and the 21 kilometer. Of course, we're waiting for the winner. I'm sure he's just about somewhere, because it was just around an hour. I had given you an approximate of the time to be waiting for the 21 kilometer winner. So around 1 hour since the flag off, we are likely to see the winner of the 21 kilometer men's category going on. As for now, Kualanda, continue talking about the helicopter that is going around here, making sure that the security is uptight and make sure that we are all safe. Not forgetting, Sean has just told you about the
Thengio muno mwirori wa Kameme TV na wakiona muhotani wa wheelchair kana mahenya ma Paralympics ni Ronald Wafula uria wagikorwo kihota namba 1 ma ihenya ria umuthi niwe muhotani wa mbere na thiini wa bica kana uria ugitongoretie thiini wa ihenya ria rume ni Reina Maruga no utongoretie thiini wa ihenya ria rume o ihenya ria nyarari Lilian Njeri na kendra menyithio no utongoretie hahe na nyarari Mugikuyu thiini wa ihenya ria nyarari koguo ihenya riri ria kilomita 21 ni kurikiriria mararikiriria muthenya wa umuthi na koguo ngikorwo gutiri undu gucenjia Reina Maruga no gukorwo akihotana ihenya riri Lilian Njeri nake tugakimuhoera korwo nake akihotana ihenya riri ria kilomita 21 kana atia Moses ndona Lilian hau ndikwiria andu aya maigua hena ka feza hau ni magukorwo makiongerera participation ya nagucia ni undu wa gikena muno. Of course undu uyu ugikorwo community nyingi muno agikorwo participate uno ndingi ndona wa kugathiririo muno ni ati mundu ucio washinda ihenya riu ria wheelchair ni uga ni undu ageretie maita maingĩ muno makĩria yes ndakuĩte ngoro agakorwo akicoka ani wega tugakuruhanagia mathako mothe okorwo wina ihenya tournament kana championship ni wega tugakuruhanagia andu aya marĩ mawathe tondu marĩ iheo nyingĩ ona ukiona mundu rĩngĩ akihoya tondu ni kwaga gukuruhanio maundu-inĩ maingĩ nikio wonaga mundu ucio akua ngoro riu akambia gukwarĩra ruhi nima na gukorwo makionanio riu cionererio icio cia mundu wirutĩire na akaruta wĩra ona acio angĩ makorwo makiona ati riu ungikorwo ukiruta wĩra na ukirutĩra gukituika mwana mwega ndaga muthambia. Yes, exactly. Na thengio ni undu wa inyue murathie na mbere na kunyandikira ihenya ria kilomita 21 uria utongoretie hau caravation-ini yaku ni Reina Maruga no urakiona atongoretie na mwena wa nyarari uria utongoretie ni Lilian Njeri koguo Reina agikorwo niwe ugukorwo akihotana egukorwo akihota Josephat Bet uria ni mwe muhotani wa mwaka wa 2019 na uria ningi ari thiini wa ihenya riri si ngash ndakuona orondo mwena Charles ile wa Shamata urajira Shamata ni kwega wa Nancy urajira Thika ni njega Gicuru Muciri urajira Raini Banana ni kwega Gathu wa Skylink ka uria orokarau onawe urauga ni kwega Gicuru Muciri thengio ni undu wa inyuĩ murathie na mbere na kunyandikira aya ni maundu mega muno makiria Mukorogo John urajira gukuria Elementaita twi hamwe muno makiria ndiwe kana hihi Moses wena ndumiriri kuma mwena waku ndona kuria andu maratuona nginya kuma bururi uria wa America kuria kwa Donald Trump na madam ageithia muno Naomi Mureria mwari wa maitũ ni njira ni aratuona good na ona kini aragikena tukoragwo tugitamba na nenda niguo ndrona muri guothe by the othe ni turoneka na koguo tukageithia nginya Kenya aitu aria mari mabururi ma nanja na aria maragitwandikira tukamageithia muno makiria koguo mutambo-ini na ndina ngeithi cia Wagura ari kuria mwena wa Kitengela ni mundu etete mathako muno na ni ajira ni aratuona na kenya aragikena ni gukiona ona andu aya nyini no marerutira gugicenjia bururi uyu witu gutumira mathako haya kabisa thie na mbere na gutwandikira uririkane Facebook itu ni Kameme TV Kenya na ndirakiona ihenya ria kilomita 21 riu rikirie kurikirira na ni tugukorwo tukimenya no muhotani ihinda ritari kunene thiini wa ihenya riri ria kilomita 21 250,000 ni mbeca njega kuri ateng'eri aria megukorwo makinyita itemi umuthi reke tuge hari mwena wa kigina no njuge committee no ifatire irore hi uria ingikiongerera tondu tukiwi muthaki uyu nigetha akiharirie akorwo agituika wa kuhanyuka ihenya riu no mwaka akorwo ni atumirite mbeca cigana una hari uria mirire yake kuria ikaraga ndiri mwe tuonaga mbeca icio tukauga ati haya aheo mbeca icio ciothe na ndagika 45 na ndagika 45 no igukiri ihenya riria gituiria
eharagiria na hau no agikorwo agitumira riu maundu macio monekanaga thutha-ini wa ihenya riu koguo no tuge hihi guthie na mbere no turie kamiti ria ratongoria ikorwo ikirora uria mangikorwo makiongerera kigina kiu no toria gwetire kweli ari hakuhi gukinyirwo ndikika ni gukihakikire ruota gwiciria hinya uria ombokagia ndege niguo mituragia ringi no ikore handu ukore ni giathongomana uria kwihokete tiguo maundu ne gucenjirie na maundu matiganite ntuonete county nyingi for example county ya Nyeri ni gukoragwo na mahenya ma kuririkana Dr. Gakuru Memorial Marathon gwiciria mwaka uyu megukorwo makiingira ikereka ria gatatu wathie county nyingi riu ni mambiriirie marathon no warora marathon ici citire cirahiukio na njira njega citire mubango wao ni urona ta withi hihi county cibatie gwika atia okorwo no nginya makorwo na marathon either ya A kana ya B. Gucira nduria koragwo rwa bata muno ni ati kungikorwo na haria umenyo uri na kuri undu mabũrũri maingĩ magwetaga ũhoro wa best practices kwĩyũria ni no urahota gukorwo akibanga ihenya riake na uigĩrĩrĩku rigakorwo ihenya rina umithio mwega tugakorwo tugitumira andu aya kana kambuni icio kana ikundi icio ukorwo nicio turatumira gukorwo ri ikiruta mawira maya ona county-ini no gwagituika ati hi uyu no ri kayo guku icagi-ini ni weru gutongoria ihenya ni gwakora riu undu ucio ugakorwo nduri na mubangirire mwega na niguo ndingiuria county nyingi ikorwo ikiyuria ni atia turetha mundu uria urakorwo hi akiorganize ihenya na rigakorwo rigikorwo riri ria kugacira ri tugakorwo tugitumira umenyo ucio kugacirithia ona mathako matura-ini totariu ungirora ningi mahenya maingi ma kuria icagi-ini ungirora njira iria mahuthagira ungirora uria makoragwo magibangwo hihi maugaga marathon no marathon half marathon no half marathon iti 21 mageta andu a NTSA tuthimire iki kilometer 21 tuhingire ibara nitwambie marathon iyo ugakora ihenya rirekwo kienyeji muno na nindirakena muno onakorwo kwina maundu turakiendekithia makorwo magicenjio ihenya-ini riri ni urona ihenya riri ni professional uria ribangitwo kuria icagi-ini ukoraga ihenya rirabangwo kienyeji ta mundu arabanga nigetha arikangie athie kaundu kangi niguo yugirwa ta ihenya ri ni ambiriirie mathaa-ini maria makugwetetwo hari tundu tutu ni tuonanagia hari mubango urakoretwo ukirumirirwo hari kumenya ati ihenya riu ni gukorwo rikihanyuka koguo no tuge kuri maundu turona ihenya-ini riri maratuonia ati turuga mothe ni moru kuri maria mega turona mekitwo ihenya riri no haria turi na wendi wa gukuria na to ni turiendete niguo Haya ni ngwihoka marore wa Kameme TV no uragitwarana hamwe na ithuĩ kuria kana mbica icio urakiona kwina mbica cia kiharo kia Nyayo haria megukorwo makirikiria ateng'eri a ihenya ria kilomita 21 mwena wa rume orondo umwe na mwena wa Nyarari orondo umwe na ihenya ria Nyarari kilomita 21 ni hingo rirathie na mbere na koguo riri nirio ihenya riria riuma inene tondu ni half marathon ihenya riria ringi rikurumirira rigukorwo riria kilomita 10 na gwiciria ihenya ria muico ni kilomita 5 orondo umwe na kilomita 2 kuri atumia aria mari arito ni maundu tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe we angikorwo nawe wi kuria mucii munene wa Nairobi ni uraturumirira kuhitukira Facebook kuria kiharo-ini kia Nyayo no ukorwo gitwandikira utwire riera kuu rihana atia tondu guku studio ndiraigua kaheho nako no karakiingira nginya mwena uyu wa studio koguo gwiciria riera ni riega kuri ateng'eri na ni riera rira gifavor ateng'eri othe riera ria Kenya Moses ni riera rikoragwo muno makiria rigiteithiriria na njira nene gwiciria horo wa riera ni koragwo ri advantage nene hari ateng'eri itu na nikio uguo tukugwetete tuonaga ona ateng'eri makiuma mabũrũri ma nanja guka kuhanyuka bũrũri uyu na ningi no uririkane na undu uyu ni twawonire ningi tukona ile opportunity twaluzire twita bũrũri riria World Cup yokite South Africa na tuonaga iharo nyingi iria ciari South Africa ni ciahanaine na
mwena-inĩ wa climate igakorwo ikihanana na areas nyingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Rĩu twagĩkora ũngĩrora iharo iria ingĩkorwo cingĩgwo cirĩ hakuhĩ na iria-inĩ, Mombasa ĩrĩ hau, iharo iria irĩ hakuhĩ na irĩma-inĩ, tugakorwo na Itena, ici iharo igĩkorwo ta mwena ũrĩa wa Embu gũkũ athaki aitũ mathiaga kũhanyũkĩra. Koguo no tũgakorwo tukona atĩ ũrĩa tũngĩhota kwendia bũrũri witũ atĩ ndĩgũkorwo ũgĩkũhe experience ngũrani, maũndũ ngũrani kũringana na ũrĩa ũngĩhota kwĩharĩria ihenya, kũ experience ihenya, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere hihi ona Beyond Zero ĩngĩkorwo ĩkĩyũria atĩ hihi in future na ũguo tũkũgetaga mwena wa gũthiĩ ma-counties rĩ, tuge Beyond Zero ĩrakũhe experience ya kũndũ ngũrani ũrĩa ũngĩhanyũka ihenya rĩrĩ rĩngĩhanyũkĩrwo mwena wa Mambatha, mwena wa kũrĩa hakuhĩ na kĩrĩma-inĩ gũkũ mwena gwitũ wa Central, na kũndũ ngũrani nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩonania bũrũri witũ nĩ ũrĩ diversity ĩyo. Na ũngĩmũrĩka mũno makĩria ica ikuhĩ nĩ Kenya nĩ ĩkoretwo mũno ĩkĩmũrĩkwo na ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkia icoka. Ũndũ ũyũ ũraiga Kenya na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ihenya tondũ tũĩkaine mũno na ihenya? Ngwĩciria na kuoneka ta challenge yarĩ nene mũno nĩ gũkorwo athaki aitũ matarĩ na ũmenyo. Tondũ twakĩigua hihi mũthaki akauga we no gatawa ka homa anyuire, ndamenyaga there is a component ndawa-inĩ ĩyo ya homa ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ a banned substance. Koguo ũndũ wa mbere bũrũri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukĩigithia mũno nĩ ũhoro wa ũmenyo harĩ athaki aitũ, to ningĩ o ũrĩa mathako marathiĩ makũrĩte, maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie, na ũgakora hihi harĩa gwagĩtuĩkaga tene provided mũndũ ũcio no ume ihenya ti kũiganu kũrĩ ũmenyo ũngĩ agũkorwo akĩbatara gũkorwo arĩ naguo nĩgetha ahota gũkorwo atĩ arĩ na ũigĩrĩrĩki. To ningĩ ũgakorwo ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũma andũ meyũrie ciũria atĩ tene to nĩ Kenya nĩ agĩtuĩkaga nĩ agĩcinda, hihi tene twagĩcindaga nĩ ũndũ wa ndawa ici, na nĩ tũkwenda gũkorwo tukĩiga ngumo ĩyo itũ na rĩtwa rĩega rĩa bũrũri witũ atĩ ateng'eri aitũ makoragwo marĩ athaki matagũkorwo marĩ na maũndũ matarĩ magĩrĩru. Kũrĩ na iheo nyingĩ cia athaki aingĩ mũno makĩria arĩa makoretwo makĩhingĩrwo nginya nĩ gũteng'era, ũkona nĩ iheo njega ciakorwo ciathiĩ into waste na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte. AK nayo ĩkarũgama ĩkauga atĩ aca tũgũkorwo tũgĩka ũũ nĩgetha kũnyihanyihia andũ gũkorwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrirũkia icoka. Kaingĩ aingĩ makoragwo blame managers arĩa makoragwo marĩ athũngũ maumĩte na kũu magokaga kwĩra ihĩ nĩ tũgũkũmanage, ũkaheagwo indo ũtekũmenya. Aguo hau tũgweta ũhoro wa ũmenyo nĩ ũndũ wa bata mũno, atĩ rĩu ona rĩrĩa manager ũcio kũratuĩka manager ũcio nĩoka nĩ ũrakwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka, we ũgakorwo wĩũĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũteithia athaki aitũ gũkorwo magĩkũria management yao ya the talent na management yao ya kĩgĩna kĩao. Tondũ nĩ wonaga rĩrĩa hihi makorwo mena mathĩna kana rĩrĩa mũthaki akorwo aingĩra thĩna-inĩ wa kĩbeca rĩ, nĩrĩo angĩkorwo arĩ na mweke mũnene wa kũhenio na kwĩrwo rĩu akorwo nĩ ũrenda rĩu kuongerera mbeca iria wĩna cio no mũhaka ũnyue kĩndũ kĩna kana wĩke ũndũ mũna, akorwo ona nĩ egũkorwo agĩka maũndũ atangĩenda gwĩka. Koguo ngwĩciria hihi na tuonete ningĩ athaki aingĩ mũno a thikũ cia tene, ũgakora hihi tene nĩ mũndũ arĩ ngumo no ndahotire kũmenyerera ũtonga wake, ndagakorwo akĩingĩra thĩna-inĩ. Koguo na gũteithia athaki aitũ gũkorwo makĩmenyerera ũtonga wao, to ndagũkĩhanyũka nginya agagĩkorwo arĩ ihinda rĩa kũhanyũka nĩ inini, na hĩndĩ ĩyo agũkorwo agĩthondeka mbeca akorwo ũrĩa agĩkũria mũtũrĩre wake. Tarĩu ndĩrona imwe cia aims kana maũndũ marĩa mahenya maya ma Beyond Zero mwaka ũyũ maragĩkorwo mũno makĩmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ healthy lifestyle for elderly. Andũ aingĩ mũno makĩria nĩ ũkoretwo ũkĩona mararwara mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya blood pressure, mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ, mĩrimũ ũngĩhota nawe mwene, na kaingĩ na nĩkĩo ũrona mahenya maya makuruhanĩtie kilomita 5, kilomita 2 kũrĩ atumia arĩa aritũ. Kenya tũĩ hingo ĩrĩa ũrathaka no hingo ĩrĩa ũrahũthĩra ithako rĩu ta gũthũkũma. Andũ aingĩ moĩ kwĩingĩrania na ũndũ wothe wa mathako either nĩ ndathiĩ hau gũthũkũma, no atĩ gũthondeka mwĩrĩ matikoragwo na mathaa ma gũthondeka mwĩrĩ.
uga ni rakuhakanya uragiririe kuhanyuka ona kuri mundu onate ugite ati ona Bible ni ugite ati mundu uyo tengeraga ataigatithitio ena gathina no gucio ndu uria wa bata na niguo tukugetaga kiambiriria itiri ihenya riri ni rina mweke munene muno ona tiga kuhota rikiungania mbeca ri gukorwo rikiheana umenyo ati riu twaguo tugwetire tukiambiriria ati mabũrũri maingĩ nĩ makoragwo merutĩire mũno gũtwara mĩbango yao harĩ ũrigĩrĩria gũkĩra harĩ kũrigitana. Tũngĩhota kũrigĩrĩria mũrimũ, thogora wa kũrigita mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ munini makĩria. No rĩrĩa wakorwo hihi ndũrarĩa wega, wakorwo rĩrĩa nĩranji gĩcimwe na ngima ũtangĩona mwena ũrĩa ũngĩ, agĩkorwo atarĩ na ũmenyo ũcio wa ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa wega. Thikũ-inĩ cia matukũ-inĩ ma thutha nĩrĩo gũkorwo na kũrĩa wega by the way Moses ti gũkorwo na mbia atĩ ũrarĩa kĩrĩa ũrenda. Nĩma. Tondũ andũ aingĩ meciragia kũrĩa wega nĩ gũkorwo na mbia atĩ no ngũre pizza no ngũre nyama no ngũre kĩ andũ aingĩ meciragia ũguo. Yes, exactly. Harĩ mũndũ warũgamĩte warugamaga gaturwa ka utongoria wa bũrũri ũyũ na akĩgweta atĩ ona thani-inĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ũganie thani yaku maita matatũ. Wĩyũrie wĩna proteins, wĩna vitamins na wĩna carbohydrates. Ukorwo ihenya rĩrĩ rĩngĩrakorwo mwena ũcio wa nutrition wakorwo athaki na rĩu nĩ tũngĩrona hihi mĩario ĩracũngĩrĩra mũtũrĩre mwega wa lifestyle. Ũguo wagweta mĩrimũ ĩno tũrona ĩgĩtuĩka ya gũtũgĩtĩra hinya nĩ mĩrimũ tũngĩrahota kũgirĩrĩria na mũtũrĩre ũrĩa andũ mararĩa, ũrĩa andũ maraikara. Mĩrimũ ĩno ya cancer, diabetes nĩ mĩrimũ tũngĩhota kũgirĩrĩria tũngĩhota gũkorwo tũgĩ-take serious ũhoro wa nutrition. Haya, tũgũkorwo tũgĩkwĩra maũndũ ũrĩa mahana. Vincent Kipchumba nĩwe ũtongoretie thaa ici, ũrĩa ũgĩtongoretie hau mbere nĩ agĩkorirwo akĩyeheria thĩinĩ wa ihenya rĩu. Mĩaki yake ngũgĩciria nĩ ĩgĩthirire, koguo thaa ici Vincent no ũgĩtongoretie na nĩ ihenya rĩ hakuhĩ gũthirĩrĩkĩra. By the way, nĩ ũrakĩona meharĩria kũrĩa Nyayo magũkĩharĩrĩria harĩa ateng'eri aya megũkorwo makĩrĩkĩrĩria. Ngwĩre nĩ mahenya ma Beyond Zero half marathon marĩa mambĩrĩirio nĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Her Excellency Mama Margaret Kenyatta mwaka wa 2014 nĩ ũndũ wa kũnyihanyihia ikuũ cia atumia oro ũndũ ũmwe na ciana nini, na mahenya maya mathiĩte magĩkũraga magathiĩ na mbere gĩteithagia. Muoroto mũnene wa mahenya maya mũthenya wa ũmũthĩ aratanya gũkorwo akĩũngania ciringi milioni 250 na iria cigũkorwo cigĩteithĩrĩria harĩ kũgitĩra mũno makĩria ikuũ, mĩrimũ ĩtiganĩte oro ũndũ ũmwe na mĩtũrĩre mĩega, mĩrĩre mĩega hamwe na maũndũ marĩa mangĩ. Ũmũthĩ kuma na mahenya ma kilomita 21 nĩrĩo rĩrathiĩ na mbere, kilomita 10 nĩrĩo rĩgũkorwo rĩgĩcokereria, na ningĩ ihenya rĩa wheelchair nĩrĩrĩkĩrĩire kũrĩa ndagĩkwĩra Ronald Wafula mwena wa Rumeni wagĩkorwo akĩhotana oro ũndũ ũmwe na ihenya rĩa kilomita 5. Rĩu nĩ ihenya rĩa family na kilomita 2 kũrĩa atumia aritũ nĩrĩgũkorwo rĩgĩteng'erwo. Moses, ũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ roro ya mathukuru gũkorwo ĩkĩrera mũthaki kana ateng'eri, tuonaga kaingĩ ĩkoragwo especially woka nĩ kũrĩ ateng'eri, it's a one man show. Hihi mathukuru ta inyuĩ kũrĩa Zitek mwĩna roro ĩrĩkũ ya gũkorwo mũkĩrera ateng'eri mũkamera ĩhĩ ũbatiĩ gwĩka ABCD maũndũ macio mothe? Ngwĩciria roro rĩrĩa macukuru makoragwo namo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyita itemi inene mũno harĩ gũkũria taranda. Tondũ wa mbere nĩ tũĩ na to mwena-inĩ wa ihenya kana taranda, ũndũ wothe mũtũrĩre-inĩ ũmenyo ũrĩa wĩnaguo kana ũhoti ũrĩa wĩnaguo ti mũiganu gũkorwo ũgĩkũhe mweke wa kũgacĩra. Tondũ tukaona ti mũteng'eri ũrĩa wĩ ihenya mũno kana ti mũhũri mũbira ũrĩa ũĩ kũhũra mũbira mũno ũkoragwo nĩwe atĩ nĩ watuĩka wa kũhotana. Harĩ maũndũ marĩa mangĩteithia mũndũ wĩna taranda gũkorwo agĩkũria. Na ũndũ wa mbere ta rĩu Zitek University tũkoragwo tũkĩmahe gĩthomo gĩa kũhota kũmanage brand yaku, kwĩmenya atĩ we wĩna kĩheo kĩu Ngai akũhete, nĩ atĩa ũngĩtũmĩra kĩheo kĩu kwĩyethera ũtũrĩre wa o mũthenya na gũkorwo na ũgĩteithia thikũ cia thutha-inĩ. Nĩ ũguo twagweta atĩ rĩu for example rĩu ũngĩtũra ta mũtongoria mũthaki ũtongoretie Vincent Kipchumba, na tũkora nĩ mũndũ wĩ gatũ, tona nĩ agĩcindĩte Amsterdam Marathon, ti mũndũ ũguo.
experience iyo ari nayo imuteithagia atia riria atarahanyuka kuri undu angikorwo uramurehera mbeca riria atarahanyuka uria andu aya ma economics maugaga passive income ati riria utari ihenya-ini kuri undu ureka ugikurehera income koguo ni undu afata muno tukorwo tugithomithia andu aria othe makorwo participate in ZTech university mwena-ini wa mathako ati ukahota kumenya ati uria ukwi brand na tuona mahitia maya magiuka rimwe riu anake aya makorwo makihura mubira ukona Facebook ni akwita Ronaldo yule wa Kayole na Ronaldo ni agikuriria ritwa riake riu uramuteithia na ndakwirite umuteithie gukuria ritwa riake kuria ritwa riake we uri ta muthaki nigetha thutha-ini no uhote kwira kambuni ati ritwa riri ndacengaga andu muno kuria kiharo-ini gia ZTech na no ndeithie kambuni yaku gukorwo ikimenyeka. Aya Moses, bica iria turakiona TV-ini itu mururu wa Kameme TV ni ihenya ria kilomita 10 riragicokereria na first lady ni agukinyita itemi thiini wa ihenya riri na kuria ningi ihenya riri rikwambiriria thaa 2:30 no thaa 2 niyo etagwo call time niyo ya gucemania haria ihenya rirambiriria na muthenya umuthi kindu kiria muno kiangenia na mahenya maya ni uhoro wigi wa time keeping ni kindu gia bata muno ni giakorwo gikingenia muno thiini wa mahenya maya angikorwo ni call time ni thina ni thaa 2 niho magicemania thaa 2:30 rikorwo rikirikirira uguo ni gukwira ati ihenya ria kilomita 21 ni guthiririkira rirathiririkira bica icio urona ni cia kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium mwena wa kuomotho ni gatagati ka mucii munene wa Nairobi kuria atongoria kana aria Vincent uria utongoretie ihenya riri aragithie na mbere na gugitengera na gukihoka ati mahenya maya ni tuguikorwo tukiona ahotani ero mwaka uyu wa 2020 mugaru na mwaka wa 2019 koguo ni mahenya turatanya gukorwo tukiona mogaruruku manene muno makiria koguo tugukorwo tugikurehera bica cia ihenya ria kilomita 10 rikiambiriria uguo tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe na nirio ihenya ria keri kuma muthia koguo twakurehera ria kilomita 10 tugukorwo tutigaritie kilomita 5 rondo mwe na kilomita 2 thiini wa mahenya maya ma muthenya wa muthi ungirora Nyayo Moses ni kuroneka ta nginya kurathuthua ni kuroneka riera ni riega muno makiria ni rifevire uhoro wigie andu guka na ndiui niki muthenya wa muthi andu matari marekinyia na nigu ndarigoto nigu no ni kuma na Assembly Point kuria mwena wa Uhuru Highway rondo mwe na Toyota Kenya koguo tukuona mahenya maya magithiririkira kahi ni megukorwo magicoka studio ni ndirakiona mwiroreri motengeri Vincent ni akiingira kiharo-ini kia Nyayo na no ocio agikirikireria ihenya riu ria kilomita 21 ni wa kihotana mwena wa rume ni ngukorwo ngikumenyithia ahotana na ndagika cigana thiini wa ihenya riri riria agikorwo akirikia thaa ici ihinda ritari kunene uririkane twina Moses thiini wa studio citu kuma kuria gwa ZTech rondo mwe nawe no uragithie na mbere ugitwandikagira kuria kwa Facebook na baigire nake okite kamukamu okite buga ndaragwa maumanite thutha uguo muthi njamba ni cietuma gwituma gikundi kiria gikiuma hau ni giakorwo gigituma tugukorwo tugikwira ateng'eri acio othe no nao wagikorwo agikihotana na no wagikorwo akihota mahenya maya namba 1 na namba 2 na namba 3 ndukariganirwo tugukorwo tugikuhe macokio mau tondu ucio niguo wira witu niguo tugugikorwo tugikurehera imwe kwa imwe uririkane ihenya ria kilomita 21 rigukuruhanitie makiria ma ateng'eri 250 matukanite arume rondo umwe na nyarari 225 ateng'eri othe kilomita 10 na kilomita ya 21 meguandaga up to ateng'eri othe weka mathabu maku megukaga ateng'eri 341 imagine that megukaga ateng'eri 341 koguo niguo maundu makihana guku gwa television ya Kameme TV.
Thengiũ nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, na no tũragĩthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ makĩhana. Ihenya rĩu rĩa kilomita 21 mwena wa arũme nĩ Vincent Kipchumba tũreterera mwena wa Nyarari. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe riboti icio ciothe cia arĩa magĩkorwo magĩteng'era, nginya ateng'eri ta Rotich. Hihi mahenya ma ica ikuhĩ Moses, nĩ nyonete mũno makĩria ateng'eri ethĩ magĩũka na makahota ateng'eri arĩa kũratuĩka nĩ ong'ũ, arĩa manakorwo makĩhotana magakorwo magĩikio nja. Gwĩciria kũrĩ na athaki erũ aingĩ mongererekete na nĩ aingĩ, na ngwĩciria ũguo tũgwetire nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ ũndũ mwega mũno harĩ future ya mahenya bũrũri-inĩ witũ, atĩ tũngĩona nĩ tũrahota kũruta athaki erũ na athaki marahota gũkũria rĩtwa rĩa bũrũri witũ. Koguo nĩ ũndũ mwega mũno, nĩgetha ona ũrĩa ukiri haria mbere akimenye ndakiri wika aria angi maroka kuoya gaturwa kau ari nako. Na nitugukorwo tukirwo nginya hotani acio angi timu itu mwena urongi wa studio matongoretio ni Mohammed no marathie na mbere na gutwethera ahotani makihotana na dakika cigana magitike hingura systems nigetha tukimenye maundu uria maikarite na ngatho ni undu wa we uratwirorera kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya. Ihenya ria kilomita 10 nirio rirambiriria uririkane ihenya riri rikoragwo rigikuruhania nginya corporate rigakuruhania nginya ateng'eri kiumbe, koguo ni ihenya riria nario rirambiriria na kaingi ni rikoragwo rina andu aingi gukira ihenya ria kilomita 21